Mwena-ini wa Ngara thiini wa kaunti ya Nairobi. Ungirona uri haraya nyumba ici ikoragwo ciakitwo hakuhi na barabara ndungiciriria ati ni kuo biacara ya wendia wa ndawa cia kurebia iratwarithio na mbere. No waingira nyumba-ini ici maundu ni ngurani amu ni kuo biacara ino ikoragwo inyitite thinga kuri andu aingi mandikitwo wira wa kuo wa kuharagiriria bangi yetereire aguri gukirikana o muthogoto wa bangi wendagio ciringi 30. Na to bangi tu yendagio guku amu njohi na cang'ano ciendagio, no undu wa kugegania ni ati andu aya othe ni moaine na riria waingira gicagi giki wi mugeni ukoragwo ukiiga muturire waku ugwati-ini na wahota gwikora hatikaini ya gutharikirwo na gutunywo indo ciaku. No kwambiriria muthenya wa umuthi maundu maya ni magucenjia guku mwena wa Ngara thutha wa maabitha ugitiri kwambiriria mungururio wa kuhukia thuguri ino ona guikia ngono aria makoretwo makimitwarithia na mbere. Community policy members and the nyumba 10 they informed us that there is a den here of the illicit selling illicit substances, so we came here and we are here to destroy the structure because we want to do away with anything that is involved with that. Maabitha ya maugite matikugwa no muhaka biacara ino ikinye muthia. And you can see for the community members here, they are even liaising with us. So that means that we are working together with the community to eradicate this vice. Ni biacara iria itumite ciana nyingi gutiganiria mathomo na kururaga guku tauni-ini ya Nairobi makiendia bangi guku miturire ya andu ethi igithina mbere na kuhotoma. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wanjiru wa Foro.